Wagi wa maĩ icigo-inĩ nyingĩ nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na Kenya makoretwo makĩgayana marĩa manini makoretwo makĩoneka. Ona kũrĩ ũguo, aikari hakuhĩ na rũĩ rwa Mũkũyũ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu no gũkaya magĩũkĩrĩra kambuni ĩmwe ya kahũa ĩrĩa ĩratuĩka yonereirie maĩ ma rũĩ rũrũ mĩgũnda-inĩ yao na gũtiga aikari thĩna-inĩ. Ndio, hii maji hutumika na binadamu kunywa, lakini kwa wakati huu hatuwezi tumia hii maji. Ingekuwa imebaki hata kidogo ina flow 24 hours inatoshea sisi wakulima. Lakini wakati kama huu wa kiangazi hawawezi wachilia angalau hata kidogo, wiki moja itufikie tuendelee na maisha yetu ya ukulima. Wameishikilia kabisa. Kũringana na aikari maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ mũingĩ mehokaga harĩ kũnyua na mahũthĩro mangĩ mĩciĩ-inĩ yao, no kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahingĩrĩirio matigĩtwo matarĩ na wĩki. Maji imefungiwa ili ipige kahawa. Ukiteremka hapa mita 20 kumekauka, hata ng'ombe haiwezi pata maji. Mũingĩ ũyũ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra ndeto ĩno makiuga ona gũtuĩka maĩ nĩ manini, andũ amwe matige kwĩyenda makĩria na kũhinyĩrĩria arĩa angĩ. Shamba zao ziko green, mahindi kama eka 5 zinamea. Ukiteremka hapa chini watu wanasema hakuna mahindi na ni mito imefungiwa. Mwananchi ule ako juu kwa mto na ule ako chini, mto haufungiwi, mto ni wa Mwenyezi Mungu. Wawache hewa ikuwe safi, miti ikunywe maji, ile kidogo tumebakishiwa na hii jua kwa sababu kuna ukame hatukatai. Aingĩ a aikari mwena ũyũ nĩ arĩmi a irio mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga iria macokaga kwendia thoko-inĩ ya Gĩthũrai ũndũ ũmwe na thoko ya Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.